ya mugocokera thutha na umwe mwe mugwanja yuga atiriri Jehova nĩ mwega Jehova nĩ kĩhingo kĩrũmu hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ atĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete Bwana asifiwe sana. Ninoka kuhusia ndahoya chance ya ndagĩka ĩmwe no ndĩrenda kũmwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Andũ aka yore centro tũtiria kũhotwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ Ngai nĩ atũgiria maithori na nĩ ndĩragatha Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa family ĩno ya mheshimiwa na Mrs. Honorable Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ona sinile sikitara kikinya kusoso. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩu nĩ ikinya rĩa mwanya mũno makĩria. Bwana asifiwe. Na rĩu reke kwĩre tondũ nĩ matuĩte Ngai mwĩhoko wao. Nĩ aroka kũmagiria maithori. Bwana asifiwe. Kuo nĩ ahumbanwo ya kũgirio maithori. Bwana asifiwe sana. Rĩngĩ mwĩra no mũtũrie Ngai na mũtũrie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Tondũ kĩu nĩkĩo muoyo. Na thimo ina Ngai amwĩke wega. Kwa